Nindakugeithia muthenya wa umuthi. Ndirakuhoya na gitio kinene utuike wa guthikiriria kiugo kihaha ndirenda gushare nawe na kiaga gukorwo ni giaku na kiaga gukumiriria haria hothe uri. Umuthi ndoka ngwire atiriri ni kuri hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na Biblia ni ikoragwo itwirite atiriri mahoya maitu tungihoya ri Ngai ni amaiguaga. Kwa Ngai gutiri dustbin ya guikia mahoya. Karibu sana thiini wa channel ino. Njitagwo Magina ndi muhonoku na ni nyendete Kristo muno makiria. Hena kiugo keibuku ya Johana 16 muhari wa 23 ekuga atiriri muthenya ucio wakinya mutigacoka kunjuria undu ona uriku. Ngumwira atiri na ma baba ni akumuhe kiria giothe mukahoya thiini wa ritwa riakwa. Nikio ndoka ngwire muthenya wa umuthi atiriri ati thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni kuri hinya. Na Jesu arauga atiriri kiria giothe mukahoya thiini wa ritwa riake baba ni akamuhe. 24 kauga atiriri nginyagia riu mutiri murahoya undu thiini wa ritwa riakwa. Ati nginyagia thaa ici tutiri turahoya undu thiini tutiri turahoya undu na ritwa ria Jesu Kristo tutiri turahoya. Ati nginyagia riu mutiri murahoya undu nginyagia thaa ici tutiri turahoya undu thiini wa ritwa riakwa thiini wa ritwa ria Jesu tutire turahoya undu. Biblia gatwira atiriri hoya ina ni mukuheo. Biblia irakwira atiriri uhoe na ni ukuheo. Ndurerwo ati uhoe mahoya fulani mahoya maya mangiutiga. Urerwo uhoe kiria giothe ungienda Ngai akuhe. Undu uria wothe wirireirie undu uria wothe ungienda Ngai atuike wa kuigua undu uria wothe ungienda Ngai agwikire thiini wa muturire waku. Biblia irakwira atiriri hoyai na ni mukuheo. Ati hoyai na ni mukuheo niguo gikeno kianyu gikinyanire. Mundu wothe ni agiaga na gikeno ni ugiaga na gikeno riria wahoya undu na Ngai atuika wa kuigua. Riria wahoya undu winyihitie muno like heno undu uragerera thiini wa muturire waku ri wahoya Ngai na Ngai atuika wa kuigua ihoya riu ri ni ugiaga na gikeno. So ndoka ngwire atiriri Biblia yauga atiriri ona thaa ici tutire turahoya na ritwa ria Jesu Kristo. Na reke ngwire kiugo muthenya wa umuthi hihi ni uwi na hihi ndui gutire ritwa ringi ri hinya thiini wa thi gukira ritwa ria Jesu Kristo. Gutire ritwa ringi ritwa riu ri na hinya. Na Biblia iratwira atiriri muhari wa 23 reke ngucokerere muthenya ucio wakinya mutigacoka kunjuria undu ona uriku. Ngumwira atiri na ma baba ni ari muheaga kiria giothe mukahoya thiini wa ritwa riakwa. Baba ni ari muheaga kiria giothe murihoyaga thiini wa ritwa riakwa. Nginyagia riu mutire murahoya undu nginyagia thaa ici tutire turahoya undu niguo Biblia iratwira. Kai tukoretwo tukihoya atia andu a Ngai. Ungikorwo nginyagia thaa ici tutire turahoya undu hoyai na ni mukuheo. Biblia iratwira undu ucio. Biblia iratwira nginyagia riu mutire mwahoya undu thiini wa ritwa riakwa. Hoyai na ni mukuheo. Koguo Biblia irakwira uhoe na ni ukuheo kiria giothe wirireirie. Undu uria wothe urenda Ngai aigue Ngai eke thiini wa muturire waku. Ngai arauga hoyai na ni mukuheo. Na murero muhoe na ritwa ria Jesu Kristo na muhoe na ritwa riakwa. Na ritwa riu ni ria Jesu Kristo. Murero muhoe na ni mukuheo. Koguo ndakwira muthenya wa umuthi atiriri hoya na ni ukuheo. Niguo gikeno kianyu gikinyanire. Niguo gikeno kianyu gikinyanire. Ungikorwo gikeno giaku gikinyanagira ringi nduri yani huna amani because ni urenda tu Ngai akurathime na mugunda ucio wagia ri ithe gikeno giaku gitiakinyanira. Ringi hewe urenda ngari, hewe urenda mwana, hewe urenda wira, hewe urenda breakthrough ya muturire waku. Ngai akuhonie murimu. Ngai ni aramenya igwa mahoya maku ni ukenaga. Ngai ni aramenya agucokeria mahoya ni ukenaga. Koguo nikio arakwira atiriri hoyai na muhoe na ritwa riake. Muhoe na ritwa riake. Na mahoya make na mahoya macio manyu Ngai ni ekumaigua. Nigetha gikeno kianyu gikinyanire. Wicuranie ciugo icio wega. Nigetha gikeno kianyu gikinyanire. Koguo Ngai ni aramenya riria akuhonia murimu, riria akurathima nondu fulani thiini wa muturire waku ni kugia na gikeno ni oi. Koguo aratwira atia
thaa ici ungikorwo hena undu hena struggle uragerera muturire-ini waku hena undu urakugia hena undu uragerera Ngai arakwira atiriri nginyagia thaa ici nduri urahoya na ritwa riake na arakwira atiriri nginyagia riu mutiri murahoya undu thiini wa ritwa riakwa hoyai na nimukuheo koguo ndoka ngwire atiri undu ucio urakugia ri Biblia irauga atiriri thaa ici ona thaa ici tutire turahoya na ritwa riake tuhoye na nitukuheo niguo gikeno gitu gikinyanire na hau niho ngukinyia video ya muthenya wa umuthi Ngai aroguteithia utuike wa kwerewa ciugo icio na iguteithie muno makeria ngina muthenya ucio ungi kwa heri.